Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi mahinda maya turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika thiini wa bururi na mbere ndaya twambe tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. President William Ruto kwanirira kweherio kwa marihi kuri ya Kenya makueya kana kweruhia kibandi akiuga undu uyu ni ukunina muthutukanio na gutire mundu wagireirwo ni kurihira kibandi. Gikundi gitari gia githirikari kuruta mukana wa gukorwo na unyihu wa njanjo cia ciana agikorwo thirikari ndigukorerekereirie muigana wa ciringi bilioni 1.25 gukinya muthiaini wa mweri uyu. Ahori biashara tauni-ini ya Limuru kaunti-ini ya Kiambu maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki munene gucina biashara ciao utuku wa gukia umuthi. Na kirathi kia mbere kia arutwo rungu rwa mutaratara wa CBC gutanywo kuingira thiini wa grade ya 10 mwaka ukite kuri arutwo marikoragwo na mweke wa gucagura subject 7 hari subject 38 iria iriheanagwo thiini wa ngathi ino ya mathomo. Origi mwiroreri na gitio kinenega kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambirire ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni athanite ya Kenya maheo ibandi hatari kurihio ona ndururu. President yaniriirio ari gicigo-ini kia ubunge gia Kibra iceri-ini riake kaunti-ini ya Nairobi ari thiko ya kana. Rianirira riake rigiuka kugarura itua ria hau kabere ria thirikari kuria yongereire marihi ma kurihia ria maroya ibandi kuma ciringi 100 nginyagia ciringi 300. Ihinda-ini riu Ruto ni athiete na mbere gutetera wiguano wake na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuga itanya riao rinene ni kunyitithania Kenya toria mumbi wa Chege aratwambiriria. Mheshimiwa Rais. Ishara ya President William Ruto kaunti-ini ya Nairobi nirigirire thiku ya kana icigo cia Lang'ata na Kibra ari imwe cia icigo iria Ruto athire na mbere gutamburukiria muingi ciraniro iria thirikari iratanya gukinyaniria ona thengia wa mbukirira iria akoretwo agitungio. Lang'ata hoye! Vijana wetu hapa tunaomba wakuwe part of the 20,000 wenye wanafanya kazi ndani ya climate work. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine? Mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Lakini majina si haja. Si bora tunyoroshe kazi jameni. Kenya iweze kusonga mbele. Tuunganishe taifa letu. Gicigo-ini gia Kibra Ruto ni yanirire kweherio kwa marihi ma ibandi kuri aria maroya ibandi rita ria mbere riathani riake rikigarura mwerekera uria waheanitwo hau gabere wa kuongerera marihi ma woi wa ibandi nginya ciringi 300. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kwa ihinda muingi makiria mbeu thirikari ya Gen Z ni makoretwo magitetia itua riri aingi ao makiuga ni mekuremererwo kuriha mbeca ici makioya ibandi. Ruto riu akiuga ni kihoto kia Mukenya o wothe kwigwatira gibandi ateguthutukanio. Apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Tumekubaliana jameni? Mutongoria wa bururi ni ariga kweheria uthuremi wa aria maroya ibandi kuma kaunti iria iri mihaka-ini niguo kweheria mihinga woi-ini wa ibandi kuri aria maikaraga rugongo rwa bururi. Icera-ini riake oho Ruto
nĩ wathiĩte na mbere gũtetera wĩiguano wake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akĩgweta Odinga ta mũtongoria wĩheanĩte kũrĩ bũrũri na itanya rĩao rĩnene nĩ kũmatia ũrũmwe wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Tuko ndani ya broad based government. Ukiona rais amekubaliana na Raila Amolo Odinga ni kwa sababu ya kuleta amani Kenya yetu. The prerogative of unity in our country is immediate, it is necessary. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. Mũthenya wa rũciũ nĩrĩo President Ruto agatiriha icera rĩake kaunti-inĩ ya Nairobi, icera rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩonekana ta rĩrĩa gũthima ũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũraiyũkirie wĩiguano wake na Raila Odinga. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya waya kũgũmĩrwo nĩ wagi wa njanjo cia ciana hamwe na njanjo ya kũgirĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia nĩyo HPV, angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩrekereirie mũigana wa ciringi bilioni 1.25 cia kũgũra njanjo ici gũkinya mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ciana itanyihĩire 100,000 itiamũkĩrĩte njanjo cia kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa HELNET gĩkiuga, na beno ya kwambatĩra ona makĩria ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ciana ici. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa njanjo nĩ tanyĩtwo kuongerereka kũrĩ ciana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna gĩa kũgũra njanjo cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩyo. Kũringana na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa HELNET, thirikari ĩrabatara kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 1.25 mbere ya mũthia wa mweri ũyũ nĩguo njanjo icio ikorwo igũrĩtwo na igatwarwo mathibitarĩ-inĩ gũgĩkinyĩria mweri wa 6. Tutakuwa na mazishi na matanga kila siku, kwa sababu unajua mtoto akikosa kama chanjo ni ukambi, akose polio, madhara ni ya maisha, yani ataishi na atakuwa na maisha ambayo si kamilifu. There are a number of children who will not have vaccines, translating to many children who may not see their 5th birthday. HELNET yugĩte mationete ikinya ona rĩmwe thirikari ĩkinyũkĩtie rĩa kuonania wendi wa kũrekereria kĩgĩna kĩu ona thengia wa gũkorwo no thikũ nini itigarĩte. 1 in 5 African children still lack access to life-saving vaccines due to financial gaps. Hata wakati unajenga mabarabara, unajengea nani? Kama watoto watakuwa hawapo au hawataenda shule, unajenga shule za nini? So ni lazima serikali izingatie kwamba maisha ya watoto ni maisha ni muhimu. Riboti ya ndari ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2022 yonanĩtie ciana makĩria ma 100,000 itiathecirwo njanjo cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ngũrani, na kũringana na HELNET, na beno nĩ kwambatĩra ona makĩria angĩkorwo gũtirĩ makinya megũkinyũkio. Wanaweza kuwa wanaona kama labda chanjo si kitu cha muhimu, labda wameweka vitu vingine mbele na chanjo ikaekwa nyuma. Njanjo ici nĩ hamwe na polio, njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa gĩthũkũ, njanjo ya kũrigĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ tũirĩtu ya HPV gatagatĩ-inĩ ka njanjo ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Abunge arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua no mathiĩte na mbere kuonio ngangambute makĩhamũrithio ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ itiganĩte bunge-inĩ ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate. Ũmũthĩ mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya nĩ aikirio nja ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria na ũigithia, kũrĩa rĩu kamĩtĩ ĩno ĩthukĩirwo mũmbunge wa Ikolomani Bernard Shinali, gũkũ nake mũmbunge wa Aldai Mary Ann Keitani agĩcagũrwo ta mũnini wake. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thiko ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ithurano cia kamĩtĩ itiganĩte bunge-inĩ no ithiĩte na mbere, mogarũrũku magĩkwo harĩ ũtongoria wa nyingĩ cia kamĩtĩ ici.
ithanwa rĩa kweheria rĩgathiĩ na mbere kũgwĩra thiritũ akuhĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kũrĩa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mathiĩte na mbere gũthengio kamĩtĩ-inĩ itiganĩte. Ũmũthĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya akĩeherio gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya wonjoria. Ithenya rĩake rĩkĩiyũkio nĩ mũmbunge wa Ikolomani Bernard Shinali, gũkũ nake mũmbunge wa Aldai Marian Keitani agĩthurwo ta mũnini wake. An action plan which we are retreating immediately as early as first week of April, so that we are clear on what we are working as a team. I am not the chairman to decide on my own. I want us to work as a team. Some of us, the members, will be proposing for a very in-depth inquiry into the matters pertaining SACCOs and also the loss of money in Cusco, so that we can have a proper investigations conducted by the committee and we come up with a report which can be tabled. Kweherio gwa Gakuya gũkarũmĩrĩra kweherio kwa mbunge angĩ arĩa maroneka kwaga gũcuhĩrĩra mwaho wa thirikari, arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũreheririo gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti, Wanjiku wa Mũhĩa ũrĩa ũreheririo kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika, gũkũ nake Gathoni wa Mũcomba akĩeherio ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya gũkinyanĩrio gwa gatiba. And that time my name was also forwarded from the president. That's why the members voted for me. That's why I also know it is politics that you have also been given that slot, and I really do not carry anything. For Honorable Farah, he has confirmed to me that yes, somebody told me he was not contesting, but someone misled me. He meant he was not contesting for the chair. Mogarũrũku no mahanĩkĩte kamĩtĩ-inĩ ingĩ kũrĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩcagũrĩte mũmbunge wa Seme Dr. James Nyikal ta mũikarĩri gĩtĩ nake Patrick Mũnene Wachuka Igamba ng'ombe akĩiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wake. Gũkũ nake mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria agĩthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka, nake mũmbunge wa Narok ya irathĩro Aramat Lemanken agĩcokio ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Nĩyo kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie rĩu ĩrĩterebagwo nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka. Gũkũ nayo kamĩtĩ ya gĩthomo ĩgĩthiĩ na mbere gũtongorio nĩ mũmbunge wa Tinderet Julius Meli, gũkũ nake mũmbunge wa Kasipul Kabondo Ivo Bara agĩthurwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ gĩturwa-inĩ kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gũkua kwa mũmbunge wa Malava Mũtigaire Malulu Injendi. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano na mwaho-inĩ ũmwe no ithĩte na mbere na kwĩyumĩria. Kwa mũhiano ndũgamano ĩkĩyumĩria mũthĩ wa ira gatagatĩ ka ambunge amwe kumana na njĩra iria ithurano ici iratabanirio nacio, ambunge magĩtarĩria gũthing'ĩrĩrio gũcagũra atongoria a kamĩtĩ ici. It as it may, politics is what it is. Even us, wherever we are, you don't know when your day is coming, but definitely your day is always coming. My colleague Mumina has put it clearly that this was negotiated democracy. When there is negotiated democracy, there is no democracy for any woman to present yourself for nomination or election. You will find terribly how many men are seated here. Hadi ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Riboti ĩyo ĩtũnengererie mweke wa gũikĩria no ndũgathiĩ kũraya nĩ ndĩracokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow.